ari kiratha wakwa Kihumo Mwaro niguo atutwarithie ndukai kunyeganyura mutambo. Thegio ni wega muno makiria nonsense we mwena ucio na ndakigwa ndu no marathira mbere na gukiandika maria mekire gikonyo wa thoko we waku andu aingi muno makiria ria mwekagira atimo ati kaundu karia we wekire no nende gucokera kuhaka dust ya mwani mubiribiri ahura nayo akahaya nginya akamba kuma nja agacoka staff room no akigwa ukuwe andu aingi muno aria marutaga mitugo eno. Okay, no wega tuthie na mbere tumurikio teti na tugukorwo twina muhesh kana mheshimiwa Anton Rebo otoguo wakorwo ukirwo ni nonsense na warungo Mwangi uyu nake ni wakiri na tugukorwo tukiurania maundu matiganite megie kindu gigwitwo uteti uria wi kuria wi guku bururi-ini o undu mwe no thii wa nambere wa kuria matura-ini andu aya tondu moiga ni meguthie ni mekuruga bondari mararuga mathie kuna no ithwe magakora ni wira uriku uyu turuteirwo kana uruteirwo na niki kingituma wage kumurika kiama kiria kiratuga kina ngumo muno no umurike mundu kiumbe uguo niguo tuko tukiurania na no tukumurika maundu matiganite kuria mwena wa Laikipia ni tondu muhesh akoretwo ari thiini wa sector-ini ya ugitiri na njira nene ni tugukorwo tugikiurania atiriri hitho ni iriku aya makiria na ndotono cia hinya uri maraciruta guku nginya thirikari iraremwo ni gukinyeria andu ayo no mbere nene karibuni sana. Asante. Nyambe kunegereria mwaro wakiri na nigetha ukorwo gitugeithia no gitwire kuma kwiriga na maundu makoretwo maikarite atia. Thengio muno Maina Kihumo wa mbere gucokirie ngatho ni kunjita na ngwire kuma tutigaine maundu makoretwo mari mega Kenya no irathie na mbere riu twi thiini giciaca ira twita transfer window ni tona andu makigeria gwithugunda na kuona kiama kina magukorwo nakio na tutalambiria debate no wega nyambe ngeithie mu Kenya othe hari ari na njira ya mwanya mugikuyu thiini na nja wa bururi na njira ya mwanya muno aikaria kuria gwitu mwena wa Murang'a Mathioya wodi ya Kiru Gitugi na Kamacharia no theno ni maraguthikiriria ni mere makorwo mari karibu muno twote kuteretanga na guthathaura momuthi na ni wega njira ya Kenya na mugiku hari ya hothe ari ni wega tukorwo twina thayo na ugima mwega wa mwiri na tugiethaga mbeca tutige twina thayo na ugima mwega wa mwiri niguo twote ukorwo twi andu wega. Asante. Thank you, karibu sana mwesh. Nyambe ngeithie mwirori wothe wa Kameme hari ari na muno nyajie na mwana uria witu wa Nakuru County Naivasha na njuge ni kwega na kwina thayo na otoria twaritia hindi wengi nakwirire riu ni hindi kiharo rwimbo rwa njia tene ni kurari na nikio ajitie kuigwa inegene riu tene turari na muthaki umwe kana mutengeri umwe kiharo na ndungigikorwo uraina rwimbo no gakoya urio wika no kauga ati niwe wi mbere riu nikio ajitie kuona kwina inegene riri ringi ingirita ni panic ya maundu maria maroka na bado tondu tukina mieri ta 10 no mwe na maundu ni maingi megucenjia na utoria wauga ona shiftings ici turona ciena he uria irorereirie na nitugwiciaririria tukimbireria no horo wigie maundu ma security nyabere munyiti ogeni muno makiria tucoka tuthie kuria Laikipia imwe kwa imwe na ni mukoretwo mukionera maundu maria makoretwo magigithie na mbere gwenda kwambiria nawe muhesh Rebo na nigetha tondu ni ukoretwo the sector ini ni ukoretwo wiko miaka mingi na ni ukoretwo wina nginya kambuni cia wigi wa ugitiri ukiona mbica iria irathie na mbere kuria mwena wa Laikipia urona niki kirathie na mbere na ni ha thirikari igondereire na ni maya maracogera ngui ici tukirora kuringana uria kuhana na nikigwa maundu mogitiri kaingi ni makona thina ona kumaririria muno no hakwa ni mwenya na kuringana na uria nyonete gwiciria ni tukoretwo na kindu gitagwo trend kana kiundu giukaga kiuru hindi yothe kwina siasa ugitara hingo yothe kwina siasa niguo wonaga kwina undu wogitiri na haro nyingi cikanjia kumira na no njuge itagutinda ngithia ati kundu kuraya ugitara tari ugithirikiririo kono rathikiriria mundu gwitwo Natembea ni araugire wega muno kweta ciugo ciake ati andu aria mararua ku mena weapon ciina hinya gukira iria thirikari eheanite koguo no wone muthugundi wa haro eno
nĩ mũndũ wĩna mbia aga finance tondũ kĩ andũ matekaga advantage hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngũĩ na no njuge atĩ ũngĩtara gĩturwa kĩu kĩa mwena ũcio wa Kenya he kĩndũ tũrora tukauga criminality na culture kwĩ maũndũ mamwe culture ciĩtĩkĩrĩtie na ũngĩtara andũ acio atĩ culture imwe nĩ ciĩtĩkĩrĩtie atĩ no ũkorwo wĩ hero ũngĩkorwo nĩ ũrahota kũrũa no kaiya ng'ombe cia andũ arĩa angĩ na waiya ng'ombe warehe ci nyingĩ kũu nĩguo kuheo maũndũ ũkuoneka wĩ mũndũ munene na maũndũ mau nĩ marĩa ma tene na niho hagirwo nĩ kwanjia gũcenjio registration twanjie kũria atĩrĩrĩ maũndũ cultures ici cietĩkĩrĩtie maũndũ maya atĩ we waiya ng'ombe kana weka kĩũndũ ta kĩu kĩa ũici nĩguo kuoneka wĩ mũnene rĩ tũngĩingĩria atĩa na watho nĩguo maũndũ ta mau moyo me serious crimes ũngĩtara tarũ nĩ ũkuona community iria cikaraga kũu kaingĩ nĩ ũkuona nĩ metĩkĩrĩtie maũndũ ta mau no warora ningĩ funding tondũ hena mũndũ ũrama fund tondũ rithathi kũgũra gũkorwo na weapons na ũgatara andũ aya nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi kwa ihinda iraihu nĩ makoretwo mena mĩcinga ona tactically ĩgũkorwo nĩ mara appreciate kĩndũ twĩtaga ku appreciate ground kana ũmenyi wa kũrĩa mararũĩra ũgatara atĩ nĩ mũndũ wauma haha okorwo nĩ ta mũborithi wa kawaida nĩ atũmwo kũu kũgeria kũhoreria ngũĩ mũndũ ũcio ndoĩ kona iria ciothe ciĩ kũu na no igwa nginya na mĩcinga ĩrĩa nayo tire ina andũ acio ũgakora watwara andũ acio nĩ ta kũmũtwara akaninĩrwo koguo ngauga atĩrĩrĩ kahinda kaingĩ na nĩ tuonete na twanona before elections he andũ mendaga co-excite ĩkũgeria gũ-shift focus ya thirikari yehererie kũrĩa yagĩrĩire yanjie gwĩciria ũrĩa ĩkũheana ũgitĩri na kũu tondũ ũraigua rĩu andũ othe mararia ũgitĩri na kũu kwĩ andũ rĩu maratake advantage nĩguo mahote push agenda na nĩguo ongĩkorwo kwĩna momentum ĩrokĩte nene na nĩ kũroneka he ũndũ ũrageria kũrũgamio rĩu andũ ningĩ macenjie shift marore kũ marore mwena ũcio na ningĩ kũrĩ ona benefit ĩngĩ commercial tondũ he kĩrĩa kĩraiywo tondũ na ũiguaga issues cia insecurity rĩ nĩ andũ makĩrũĩra resources koguo nĩ hagĩrĩirwo nĩ hende hambe hamenyeke either okorwo nĩ resources irarũĩrwo nĩ kĩcuka kũrũĩrwo hĩndĩ ĩno ya ithurano ĩngĩkorwo nĩ waganu tondũ nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩkũhota kũhũrana na ũndũ ũcio ũndirwo naguo once and for all na andũ arĩa me involved angĩkorwo nĩ atongoria tondũ wanjia kuona arĩa maranyitwo nĩ arĩa manakorwo wathani-inĩ na tondũ nĩo mena ũigĩrĩrĩki mũnene kana uge kana arĩa me wathani-inĩ tengio na nĩ ndeto ũthiĩte na mbere na kũyuria ciande mũno wakiri ũkaigua atĩ andũ nĩ moragwo rĩu ndĩrona andũ me ngari-inĩ magĩthama kũrĩa mwena wa Laikipia na ũkona ta rĩu kũrarĩ na tũronia borithi mathothũkanĩrie mĩcinga no gũtirĩ nginya gĩtũi na kĩmwe kĩranyitirwo wa mbere no mwaka tũmenye atĩrĩrĩ kũrĩa Laikipia hena factor inya ciratũma gũkorwo na haro icio na factor ici inya cirakorwo they are either organic kana ĩrĩa tuga grafted na factor ici inya imwe nĩ ya mĩgũnda kĩrĩa tũngĩta land tumenye mĩgũnda mĩingĩ ta 30% ya almost 50% ya mĩgũnda oraga ikoretwo ĩkĩundwo nĩ andũ anini ũgakorwo nĩ ta mĩgũnda kũrĩa Laikipia in terms of the ranches andũ matirĩ maheo title koguo kwĩna thĩna ũcio wa mĩgũnda na ranches ya kĩrĩ nĩ ĩrĩa tũngĩta politics o ũguo mũhecimu wa gweta ũgakora rĩu tũrũ nĩ tũkuĩrĩirie hĩndĩ ya gĩthurano na mbara icio menye cikoragwo nĩ Pokot na Thamburu makĩhũrana na andũ arĩa megwĩtwo Gĩkũyũ Tugen na arĩa tũngĩta settlers arĩa mathiĩte gũsetwo kũu ũgakora nĩ gũkoragwo na Thamburu mũno nĩ gũkinyaga ũguo makamba makaingata andũ nĩguo mahote kuoya gĩtĩ fulani kĩa kũu constituency ya kũu Laikipia koguo nĩ ũgakora na politics nĩ cicontributaga icio ingĩ ya gatatũ ikoragwo ĩgĩcontribute kĩndũ tũngĩta scarcity of the common. Scarcity of the common nĩ atĩ tũngĩkorwo twĩna karumu kanini haha mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo na mũthikĩrĩria ucoke gũkorwo kwĩna kanyeki ucoke wĩkĩrie ng'ombe ciothe ũgũkora ng'ombe cikĩambia kũrũa tondũ kĩrĩa cirarũĩra nĩ gacigĩrĩra kanini ka nyeki ũgakora na nĩ ũkũona nginya mũtongoria bũrũri rĩrĩa aratangathire disaster ya drought ũgakora nĩ hĩndĩ ya kĩmera kĩa drought kana kwĩna gũtirĩ na maĩ na kĩ ũgakora nĩ community cirarũĩra nginya pastoralists koguo mararũĩrĩra nyeki na maĩ na andũ tũngĩta farmers kana cultivators icio ingĩ nĩ tũkuga ya organic atĩ nĩ kĩndũ tũngĩta cattle story no kuona kũu ũici wa ng'ombe
wonekaga tarĩ part of culture kana nĩ ũrĩa makoretwo makĩmenya toria gĩkũyũ tene mekaga hunting na gathering ukona yao wici wa ng'ombe ukoneka nĩ ũndũ ũratuĩka glorified na ũgatano gũtuĩka ũhoro wa criminal ũguo nĩ wega ona tũgĩthiaga ukona watho ũngĩhota ku decriminalize kana ku criminalize ũhoro ũcio wa cattle rustling ĩrĩ a culture activity. Na tukimurika tukiuma ndeto-inĩ ĩyo ndaigua andũ ũteti ũratwarithio na mbere mheshimiwa nĩ rĩu security aya maheagwo andũ aingĩ nĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri na borithi kũratuĩkire anga magana maigana ma 57 nĩo maranga mũnini wa president Aisha Jumwa mũthenya wa ira nĩ yakorirwo agĩtheria kana iyo akiuga atĩ we ndarĩ na GSU arĩ na borithi 6 IAP afithaingia borithi arĩa makoretwo makĩheo ateti 100 na ukona kundu ta kuu rĩngĩ Kenya wamona me ngari-inĩ nĩ gũthama marathama kaĩ ũthiaga atia gugu kwagire na inequality ya muthemba ũyũ mu Kenya koneka thita mũndũ wetwo nĩ twakũhe gĩtĩ rĩu we nĩ tawe rĩu nĩwe tũrĩ abuda tũrĩ thathagia gũkũ ni ngĩũrio ni no njuge atĩ mũndũ wothe atuĩka mũteti kana heo gĩtĩ other than the very VVIP arĩa kũrĩ igũrũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra security tondũ niĩ ndikuona angĩkorwo andũ makũhe gĩtĩ nĩ gũkwenda ndikuona challenge yaku ya security harĩa gũkĩra tondũ ona ũkĩrĩ nao to be very honest ona wĩna mũthigari ũcio ũngĩkorwo nĩ issue ya ona mũmbunge ũrĩa torĩa warĩ wa kũgwĩtwo wa Ngigi ahũrirwe na arangĩri koguo ĩngĩkorwo atĩ nĩ issue ya gũkorwo nĩ ũkũgĩrwo no ũkĩgĩrwo ũngĩkorwo hena issue ĩyo nene ĩngĩtuĩka atĩ ya insecurity koguo niĩ no njuge watho nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka atĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũheo mũrangĩri no ũkorirwo wĩna thĩna kana ũkoretwo wĩna issues cia threat ciũkĩte kũrĩ we on a private capacity no ti atĩ nĩ thirikari ĩrakũhe nĩguo tũhote kwehereria andũ acio mathiĩ mateithie andũ arĩa mena thĩna ta kũraigua no nĩ ngwenda kuongerera harĩa wakirie uga issues ici cia culture na criminality na njoke njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya tondũ culture ici ikoragwo ho rĩ na nĩ ngwĩtĩkanĩria nake hihi no ũkorwo andũ nĩ maingatagwo nĩguo hihi andũ amwe moe iteithia makwendaga kũringana na communities no ciũkaga hĩndĩ ĩno ya ithurano tondũ tarĩu last year gũtirarĩ 2 years ago gũtirarĩ immediately after ithurano koguo no twende kwanjia kwĩyũria ciũria na niho rĩu conversation yagĩrĩirwo gũcoka kwĩ Wanjikũ tumĩehererie kũrĩ atongoria tondũ ũrĩa tuonete na atongoria ingĩ aitũ nĩ maratuĩka selfish ukona ona matirĩ na kĩndũ gĩtagwo ethos atĩ mũndũ ena ũmũndũ kana ena morals iria ciagĩrĩire gũkorwo agĩtuĩka atĩ no atuĩke mũtongoria tondũ ũngĩkorwo nĩ hena andũ mara focus na ubinafsi ukona atĩ ingĩkorwo tinie hatirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo kuoya gĩtĩ kĩu na nĩkĩo ũrona nginya shiftings ici iroka no ti principles iria cirakorwo ho na njuge atĩ hena false narrative ĩrĩa yendeirio Wanjikũ atĩ tarĩu nĩ ũronire issues ta iria tũrarĩ nacio na gũkũ Keni ũkaigua nginya mũndũ akĩnyitwo akĩaria akĩbanga kũndũ nĩ wabanga andũ hana nĩ wabanga andũ caka kwĩharĩria nĩ gũka tũroka koguo you know those are questions conversation twagĩrĩirwo kũria ithuĩ tũroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩrabangwo andũ acio marabangwo marenda gwĩka atĩa institutions ici twĩ nacio cia thirikari rĩ nĩ ituĩkĩte nĩ imakĩtio mũno nĩ politicians na ituĩkĩte subordinate totally to politicians na nĩkĩo ũrona nginya politicians nĩ makũrũgama immediately after that mũndũ agathiĩ mũndũ mũgima akaruma mũndũ ũkoneta wa interior angĩkorwo nĩ kũhota kũruma CS wa interior ciugo nditũ mũtongoria mwanake mũnini kana ona ũrĩa ũkĩrĩ ho akamũruma on media ara send message ĩrĩkũ kwĩ mũthigari ũyũ wĩ thĩ constable ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmũnyita koguo ona issues iria hena demoralization na no njuge ona issues ta icio ũrakora na gũkũ kũndũ ta Laikipia ti atĩ andũ aya matiũĩ nĩ mararũithia haro ici no nĩ ukuona atĩrĩrĩ mũthigari ndarĩ na moral tondũ niĩ ngwĩra ndakĩrĩ kũu ndarĩ kwa jeji no ngwĩre atĩ ũkĩenda ku win a troop no mũhaka ũmĩhe kĩndũ gĩtagwo moral no monie atĩ ũrĩa mareka you are above na mwĩ hamwe na nĩ mũkũhota na maigue psychologically andũ acio nĩ ready gũ face maũndũ marĩa me mbere no ũngĩkorwo mũndũ ũyũ ndarĩ na moral
tondu either for some reason ni atuikire belittled ni andu amara magaira bia ni acio atongoria ni arumirwo ru ona ndangehota guthii kuruira u Wanjiku haria ugakora ati nginyo nake Wanjiku nake we mwenye ni etikirite guterefu uria gutagiriire ito ngutara nderefu icio ndirari horo acio ri ugikorwo youth ino itu ni raheo bia nekerwo tuthi tukarwe na ni retikira gu transport kuma point imwe guthie ringi niguo kwendia a false narrative tondu na ithuĩ tuona ũguo perception ĩrĩa na ithuĩ tũroya haha tukona aya mũndũ ng'ania nĩ famous no tuge nĩ kĩndũ gĩkĩrĩirwo gĩkabangwo angĩkorwo atĩ nĩ tũrenda gũka okorwo nĩ ta Naivasha angĩkorwo nĩ tũrabingana na mũndũ ngũmũgĩrĩra andũ nginya Limuru so maũndũ mau nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gwĩciria institution iria twĩna cio okorwo nĩ ta agency cia thirikari okorwo nĩ ta borithi reke manjie kunyita andũ aya na tuone andũ magĩtwarwo igoti-inĩ. Aya, thank you tũrathiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ndeto iria ikoretwo tũgĩthiĩ na mbere tubakore mũno wa Laikipia na rĩu tũcokererie gũkũ na nĩgetha tũmũrĩke ũteti ũrĩa wĩkuo na ũhoro wĩgiĩ thama ya ciama ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩrĩ na ĩrĩa tũtanyĩte gũkorwo tũkĩona na njĩra nene mũno makĩria kũrĩa Laikipia tukahoya thayu nĩ gũkorwo kĩgacĩrithio na njĩra nene mũno makĩria ngũmenyithia ciĩgiĩ ndathi na mbere na gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigithia o tũgĩthiaga na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na o toguo ndangĩkwĩraga nĩ atĩ no tũgũkorwo twĩna thendi na thendi ici nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria we harĩa hothe wĩikarĩte nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩmenya ũgwĩka atĩa thiĩ harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 570 3131 account nĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 na nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi 100 thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 570 3131 account nĩ mpata tũme 100 nĩ gũkũnengereria 100 itaumĩte thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ warĩo. Oho ngũmenyithie ũngĩona mbeca ta ici ciothe ũngĩka atĩa nacio kaũndũ kahũthũ eko ina kamwaka ũrĩ ndũthiĩ kũrĩa kwa Penta Mabati Factory ĩno arĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wĩgithia wa real estate na ĩkaheo nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ maĩkĩrwo kĩgũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na moka na marangi matiganĩte. Nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda na waheana order yaku thutha wa thikũ 4 ukareherwo mabati nginya harĩa ũkĩrĩ makũrehagĩrwo harĩa ũrĩ na gũtirĩ na marĩhi ma transport ũgũkorwo ũgĩtio. Rĩa 50% deposit cingĩrĩhe makinyia mabati gwaku na no ũrĩhe kahora warĩkia kũrĩha makũrehere mabati no mahũrĩre nĩgetha mũkĩaranĩrie kũhĩtũkĩra 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 na ũmandĩkĩre email kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Aniena Penta Mabati nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mabati mega na magĩkĩro kĩa igũrũ. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ wakiri nĩ twambe rĩu tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ thama ĩrĩa ĩkuo ya ciama. Tũkĩmũrĩka ũteti ũrĩa ũrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kĩũria kĩnene tũrorania nĩ atĩ Wanjiku arĩha. Raila Odinga mũthenya wa ira marakoirwo makĩana ta andũ magũikanĩria mĩario na William Ruto mũnini wa president na mũnini wa president auga Raila Odinga okire agenda igĩkua nake Raila Odinga akoiga ndokire tondũ president arĩ mũnyite mĩgwate nĩ mũnini wake. Twambia hau wambere no mũhaka tũkĩaria ũhoro ũcio tũnyitithanie na mĩario ĩrĩa ĩrarĩtio nĩ Tuju kana secretary general wa kĩama kĩa Jubilee Monday na ngwĩciria nĩ arakĩhotire ku reveal kana kuonania kĩrĩa gĩatũmire hihi mũnini wa mũtongoria bũrũri matigane na mũtongoria wa bũrũri na nĩ kũrĩkana nĩ arakĩgwetia kĩndũ kĩretwo political blackmail stock option atĩ maũndũ marĩa marĩ kuo warehe thĩna ũkerwo nĩ ngweheria andũ akwa tutigakorwo twĩ hamwe ĩrĩa tũngiuga hihi na gĩkũyũ kana kũhũthahũthia mĩario nĩ kwana to kwendia guoya kana ũkanyita mũndũ mĩgwate politically na kũmwenderia guoya. Koguo ngwĩciria nĩkĩo kĩa atũmire magĩtigane 2017 na nĩguo rĩu magĩtoka mheshimiwa president makĩonana na Raila Odinga. No mũhaka tũmenye atĩ mũnini wa mũtongoria bũrũri eigĩte handũ horu mũno harĩ thĩinĩ wa political terrain ya Kenya tondũ agũkorwo akĩ approach gĩthurano gĩa 2022
as an oppositionist candidate kana candidate wa muregano ungirika the year 2013 na 2017 Raila Odinga no wa approach ile ere candidate ule tungigwa opposition na ungirika na oloro ukirora kinyo ria Africa guthiaga kinyo ule kurathie na mbere kuri ugo mwena wa Guinea hede othe ora approach githurano uri an oppositionist candidate ukoragwo receive treatment yothe cia kiria mundu wa mungethaniro ogwo ni maundu maria turonana na guikanirio gwacigwo gatagati ka Mheshimiwa Raila Odinga na William Ruto maraikaniria tu nio monete the two contenders kana ru aria magukoma magitongoria kana set aria masetete pace hari githurano giki ogwo ni ukuonaria maundu macio makeyumeria muno hari o eri tu nio monanitie mena mari substantive candidate tugiukania the year 2022 tukamurika uhoro wegie miario yo ikoretwo githie na mbere Mheshimiwa Rebo leke twambe tumurike ona no ekaga nikugweta uhoro cio wegie tuju na maundu maria akorirwo agikiaria no nigukoretwo kwina miario Raila Odinga akoretwo agithingiriria na kuga nie ndire thirikari-ini na moko ni mundu ta aria manyitaga mbaru munini wa president ona munini wa president William Ruto akoretwo akiuga ukoretwo thirikari-ini na we wokire kwa cokia be utorera maundu ma gucenjia gatiba big 4 ikiriganira na Raila mwena ungi akauga ciiko stadium iria mwatwirire aciiko laptop na maugira mwe digital miario no yothe ri uma rimwe we kurigana na uma we mwena uriku otore wakiriuga ni hari na thina na nima kuringana ru ni turajia kwirwo uria kuhana tuju ogwo raiguga ni araumirie riu kwajia kutuhe the insight ya kiria giatumire kana kiria gitumite gukorwo na haro no ono ta gutinda ukienda kwamba kumenya muno from kuheo kuma kurio no yire you know we've been in this for long tukoretwo guku na nituonete the aggressiveness in ando ya auda ni nene muno na mena maheni and it is unfortunate at the mugikoni akinyite handu akahenio na ungitara gutire kundu kungi kwina activity ya siasa the central nduraigwa ugwo na guku Eldoret nduraigwa ugwo Githumo nduraigwa ugwo Western nduraigwa ugwo Ikamba-ini kana Mombatha no gituro giki gitu kia haha kia Central Province kana kirimo ria kurerwo nikuo siasa cihiuhitie kiria cihiuhitie maundu na nima ugwo raigwire atongoria makiaria mutongoria wa bururi batangianyitanire na mundu gwitwo Ruto gutingiatha na mundu gwitwo Raila ngwiciria ni anyititwo migwate tondu ngiririkana migwate yanyitanirwo na nomination hinde mutongoria wa bururi atigire nomination na agitigira munini wake atongorie nominations cia Jubilee hau niho maundu mahingicanire tondu uria gwekire aria royalist amutongoria amunini wa mutongoria wa bururi nio mahotire kuheo ite nyingi cia nominations na ni kwakire na wave ya Jubilee ate mwiko wothe no muhaka ngia supportire mutongoria wa bururi kogwo ukiona makioya ite icio na ihenya muno kogwo already mutongoria wa bururi one mutongoria na andu central already ni amenyaga kana intelligence yake ni amwirire we nwe party leader no andu nduri na ngwiciria hau niho akianjirie kuona igikorwo niguo andu guthie na mbere no muhaka ni ndambe ndehe opposition niguo hote kunyitia agenda ciakwa na no njuge matige kwigwatia Raila ati no okire kumahingica we augite wega muno ukaitwo be tunyitane ithuothe tondu bata wari Raila akirehwo arehetwo ni rwa maandamano niguo ithuĩ tuhote ku achieve agenda citu inya no nao mahitire the ground running kuma 2018 ya 2022 na niho manjirie siasa na niho ngwiciria moranĩirwo na nĩ ũkũririkanwo na mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩ amwĩra ndathiaga gũkũne kamutikari ri handu ha ndakune mutwarire we wanjirie gucoka na thutha koguo no njugie atiriri tutana kinya githurano ine ru complete tuko twina umo uria wiho no ni atige kuga maundu mau meranire tondu no waragia ni atwiragwo muthi stadium ni ikurugama laptop na ki o matinyitite mutongoria wa bururi uria mekite ni kumuhura na taru ngitara mundu wothe nginya atongoria twina wa central aria tuonete haha agacagwa Dede aria angi mundu akiaria aragia akiruma Uhuru totally
na a lot of arrogance na anger no gitara andu acio nginyo na aria mena kuria andu acio kiria mena kio ti agenda mena cio ni uru mena gu na nikio ranjie kuona icia maigithie tondu uria andu mareka ri hindi ria nike kuokire kuhurana na ungumania politicize ati mundu anyitwo na ungumania akauga ati nie uranyita na ungumania ati tondu ndira support munini wa mutongoria buri na tuguka ode toyo na ndira tukoro tukiurania kiuria kingi mweshimiwa na ringi wakiri haha no ambia murike horo wigie biseno ya njokanirio no ya miario iratuonia thirikari igwite kana thirikari irutete wira ni tondu munini wa president Kiaria ri arona ni thirikari remetone kuruta wira na Raila Odinga akiegweta ri arona ni thirikari remetone kuruta wira no kuma tio kari wira ni urarutika wa mbere ni ati no wega ngwira na twire muthikiria tumutariria ati it's easy kuhura thirikari kuri go support thirikari ona ngirora muno no gain mileage nene muno ya political mileage indi urahura thirikari kuri go support thirikari tondu menya thirikari uka igipromisaga na kuringana na tukoretwo siasa cikimove either in Africa kana thi ngima na tukinclude Kenya ni ati tukoretwo tugithi siasa cietagwo cia populist politics ati wewe maina kihumo kirugama constituency itagwo Kameme TV uguthi uge lenga mugurira kila la kina yakinya no igira thini wa power before you turn populism into agenda gako ina thina muno ko ugikorwo wina opponent ni gukorwo an easy way ya kugeria kurora maundu maria ugite ni ugwika against maria utahotire gwika wa keri ni ati munini wa mutongoria wa bururi ntondu wa uria gukoretwo andu makigerera different challenges kiri aronire wega niguo ahote gukorere idea kana agenda aronire ahote disassociate kana kweherania na thirikari na umani ati thirikari ni ikoretwo ikihota kuruta wira muno challenge ire koretwo na thirikari no ndikoretwo ikiyumeria muno gutariria kana aria makoretwo mari thiini wao makaremwo nira tuga message ni ya modo maria magwika ugirikana thirikari ya Kibaki 2007 nginya 2012 mari na spokesman wa thirikari uria niwe governor wa kuria mwena wa Machakos na muthenya othe wa Thursday ni etaga andiki a mohoro na kamari na kugeria kumataurira na kumerera kuria thirikari ikoretwo ikiruta na kuririkana nginya hindi ya kwari na drought nene muno andu mahurite thirikari agioka kira andiki a mohoro ati nyu muraikara ha Nairobi mukaria bagas na iria iki na mutirahota kumenya uria maundu marathi na ithu twithikaire twarota koguo in terms of the message ile ahotaga na koguo kwishia kiria kiria Raila Odinga onete ni kola all the men aruto makona kindu getwa double speak ni ati Raila Odinga akoretwo akimenyekana ya fuasi yake ari mundu wa kuhura thirikari na kuoneka ta aramatetera on the other hand ni ahotire kuingira thirikari 2018 koguo no muhakageria ku balance between constituent area yake in terms of amenyekanite na kugeria ku maintain ndogweno yake na mutongoria bururi nake mweshimwa ruto akamenya atiriri kiria gikahe mileage nene the year 2022 ri ni kugeria kuhura thirikari la kuonania uria tutekite maundu on the other hand no arenda athi kundu kumwe ri akaheo list ya project okoria athi kundu ta Naivasha kiria kirekwo akuhota kugeria bado withondekera ritwa nacio na nikiorora niguo ndakorio ni andu thirikari orahura na urio thiini ni koraigwa kiuga between the year 2013 and 2017 twarutire wira na uhoro wa mani ati thirikari le koretwo ikihota kuruta wira muingi muno between 2017 na hindi in terms of ginya uria bara cirako tungirora ginya he bara irako kuma haria ginya Keno guthie gukuhiriria Nyeri na guthie hutĩtie kaunti ta Murang'a na Kirinyaga na ihote gutuika Nyeri na nĩ ĩrĩa twĩtaga dual carriage koguo no uge wikarage Nyeri no rutage wĩra Nairobi ũngĩririkana governor ũrĩa wahurũkire wa Gakuru etagwo Gakuru agĩũka gũkwanyu ahurũkire harĩa kĩrora okĩtela spirit ndokaga show gũkũ kwanyu koguo ĩrĩ dual carriage rĩ no iguteithiriria na ku reduce fareo turule fare kuragwo iri busy koguo tutikiuga ati thika ndirutite wina muno kiria twona ni uhoro wa atetia kugeria ku balance niguo kuhota ta magukota magikenia muingi kana andu aria mamarumagirira ukiongerera hau muheshimiwa na ngatheti ya The Standard goria gwiciria ni kirori atiriri kana andu aya no menyonyo no ciano itakinyaga tondu Raila Odinga ono korone akiuga wira no urarutikari ni arakorwo akiuria atiriri laptop cito mugire nyumwe digital ne kurika niguo mutongoria wa bururi na munini wake mendagia cera ciati riu andu aya anarogo tigana inao Raila Odinga ni anarogo tuthure ithue ni ithue digital na Raila Odinga kauga cene kwa rahuthira koria atiriri mugire laptop ni mugutuhe cieko mugire stadium o thiini wa county cia agakorwo kionania thirikari mwero mwe ni iremetwo no mweno uyu ngina kirenda kumigathiriria taru muthenya umwe turerwo horo wigie
model iria o mutetie nacio okorwo ni Raila Odinga arario horo wigie kwambatiria icigo cia kuria macinani nigetha akorwo agikoria kuu gicene ni ngatheti ya Daily Nation itariirie wega muno makiria ikauga horo wigie Raila Odinga arario horo wigie rural economies horo wigie kwambatiria economy ya kuria matura-ini akoiga horo compulsory universal healthcare o udumwe na gucokia kana kururumukia iganda mundu ta Kalonzo Musyoka arario horo wigie 24 hour economy na akario horo wigie warahuri wa iganda mundu gwitwo Musalia Mudavadi arauga uchumi bora agakiuga kwa akimurika horo wigie gasa na horo wigie biashara na horo wigie employment kuri mbeũ njithi kana wandikani wa mawira William Ruto nake arario horo wigie bottom up arakiuga riu reke tukorie kuma thĩ nginya iguru na tuhane bilioni 30 oro mwaka nigetha tukorie biashara ici nini ici ciothe ni ciraniro o cia gukorwo ikiuha wa njikui kana ni gukorwo kwina ngurani o yothe gwiciria politics na politics ni uri ukuhota ku package message yake wega ne resonate kwi Wanjiku ni turamenya Wanjiku tha ici ena thina na thina wa Wanjiku wa mbere urehetwo ni kiguki wa keri ni njenda kuga na ndanauga haha ringi tutigerie kuringithania thirikari ino na ya Kibaki na ni ndanakwira uguo hindi ingi tondu Uhuru no wa mbere gwathana na constitution njeru ni ithu twamuheire county 47 tugicoka tukidevolve functions imwe iria ciari uria ni riu tene yathagwo kuma central government na undu ucio wambe uririkane tweka uguo ri tutiongereire tax bracket na ngwiciria wakiri no etikanirie nani ati uguo twadevolvire thirikari twadevolvire nginya corruption tugicoka tukirehe mawatho meru ati nginya na mutongoria wa bururi ona ngihutia gavana kimenya ni araia hatiro ndu angimwika koguo ri twagirirwo ni twambe tumenye atiriri twita Kenya ni kana constitution njeru ni twahingura 47 counties twambe tumenye miaka iyo ya mbere 5 kana ino ya mbere 10 what are the challenges tuonete ni twahota kuhingura tax bracket ekuria woi wa magoti tondu maundu maya mothe mararanira ati kuheana nginya bilioni anga bilioni cigana ni tuwi Kenya no thina uria munene muno twinaguo ni corruption koguo ona tutangeria maundu maya mothe tukiugaga economic empowerment kana uria tukuhota ku propel economy itu ri tugiamba tuyurie the most basic thing tugiamba tia kuhurana na ungumania ni mawatho mariku tungikira ati mundu anyitwo na ungumania ni akwehera ofici ni akunyitwo indo ciake ni igusizwo ni ciacokio thirikari-ini na maundu ta mau ni ati tungi strengthen institutions cia investigation ta CID kana andu aria mareka investigation na EACC no ayo othe maroka niguo magerie kuhwip emotion already wambe utari atiri na political scientist ni maugaga wega muno makauga ati atongoria ingi mendaga muingi wi muthinu niguo mama promise heaven macoka makama hell tondu uria ru kureka ri mutongoria wa bururi munini mutongoria wa bururi akigeria kuga munini wa mutongoria wa bururi akigeria guka na bottom up akoretwo thirikari-ini miaka yo ya mbere 5 iyo arakiuga ni marutire wira wega muno maregete gutumira model iyo niki already ni twikwa na challenges ugatara ati atongoria muga kibara ni ndereba uguri muga ati ndereba no mataga kurenga ngari atiriri ni presidency na ariho na cabinet na secretaries aria maumite mwena wake na thirikari itoragwo ni executive koguo ni matige kugeria kuigirira mutongoria wa bururi eika kuwe mutharabu uriku tondu tari ona mutongoria wa bururi aruta watho umuthi marathi igoti-ini kwa wakiri ngera wakiri ni twandike petition haha thaa ici ni turegane na uria mutongoria wa bururi arauga na ikarugamio ni igoti koguo ni matige kugeria kuga angikorwo no mahote kumurugamia angikorwo mutongoria wa bururi the backstops ati no ekira kindu ri ni angira pushire nyamu ino auge ithie na mbere ya BBI na mahinya mau kana atia koguo ni tutige kugaga atiriri ati haria hathuka ni ha mutongoria wa bururi haria o marikia ati na hau ningi koguo ni ngauga tutige kuringithania na ndanauga uguo ringi tutige kuringithania achievements cia Mwai wa Kibaki tondu hirio katiba ya riri ya nguru ino njeru ri twagirwo uria no matwire laptop na stadium makimenyaga ni katiba njeru marahuthira ni matiathiete atiriri ni ndungimenya uhoro wa rwimbo haria utambite guthie thiini ona marauga ri magoka makore ningi maundu ni tofauti we wi muthaki haria njari no ugiririe muno
ona ithuĩ inye tuthakaga Premier League na Kenya ndĩrĩ yakinya hau no kona nginya nĩ turauga Messi ũrĩa angĩgũthakĩte mũbira koguo ũrĩa turauga nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ nja nĩ tũgeragia kuona kũrĩa thĩinĩ ũrĩa andũ marahĩtia no twakinya kuo ukona the ball game ni yacenjia koguo ngauga atiriri haha na niho ngoda kuga reke to deal na issues iria ci very important hatire model itange work na taru ni raiguire ona mundu wa araugire o makwanjia na iguru bia ciume kule iguru ciuke thi na wa marauga makurie bia kuma na thi no na nie ngoria makiuga ni makuheana bia tutiambe twirwo atiriri o enyewe aria marathitangirwo na ungumania meku kwao ri aria tutare turamenya utonga wao kuria umite ri mambe matwire uria kuria utonga wao umite uria tungihota uria aria aungumania mambe manyitwo aria marorira ite mundu taruo muthe anyitwo ni EACC na riguo turonire mundu andikirwo ni EACC akauga ati ni ng'ani arahura agatengera mwena wa UDA koguo ngauga ni tutige kuhenio reke twirwo uria kuri tudiri na chapter 6 na twajie kwiyuria atiri katiba eno tondu hena maundu tuona ri ati president aina mahinya maria magirire ati munini wa mutongoria no auge ati thirikari eno maria mega ni arauga wega muno ithuĩ ni ithuĩ twakite bara agacoka ningi agathiuruka mwena uyu ikwaria na methia eri yake ya kanwa okay tareke tumurike uhoro wigie ndeto yo ni iratuma uteti uria uyuhite ukoro uyuhite nginya kuria ground na ringi tukwambiriria na kuria matura-ini na gatheti the Star ona gatheti wiciria ni ya Daily Nation kana the Standard irari horo wigie ona magavana ni mambiririe kwiyarira wakiri kuratuika riu nginya ona governor wa kuria mwena wa Kirinyaga ni aroiga kiama giki twi thiini wa kio ri mundu kwenda kurugama na Jubilee kwa hinda ri no nginya akorwo ena kibaru akiritu muno makiria na akorwo ari na wira muritu gukorwo akiruta agikorwo ni egucoka thiini wa gituro-ini giki uruigi thama ici ya ciama in relation na wira uria atongoria mararutira muingiri iratwara na njira hana atia wa mbere no mwaka tumenye ciama Africa na muno Kenya cikoragwo iria tugaga personal owned tita iria tugaga tita America na kule guo UK ugakora oko ni Conservative Party oko ni ta kiama kia National Democratic ugakora ni kiama iria tuga institution atwe we na uge we maina kihumo kiama fulani we na uge koguo ugakora riu ciama rutu rwa kiama ta kiama kia Jubilee ugo giathondeketwo gia 2017 ginya kwina mwihoko ati giathondekwo giko kiama kia a nationalistic party Numa kiari kia gusavira twitaga political purpose ukora ule gia kinya handu gikahana ta gikuninwo na tungirora siasa miaka twendire rathie tukiambia the year 2002 hede ya NAC tuke 2007 hede ya PNU 2012 hede ya TNA na URP 2017 hede ya Jubilee ni ukoretwo kiona ti kiama kimwe gikoretwo gikihota kuoya wathani tukoretwo in the last 20 years nayo ni matina manama wathani na transition igire kuma gwe Kibaki guthie kwa president Uhuru wa Kenyatta tukoretwo na ciama tofauti na maundu maya mothe mari hagwo ni ati tutiotete ku hari democracy tutiotete ku institutionalize party koguo cikoci owned ukarora riu magavana ikine marathi makiroraga one no mwako compare there are many factors kana dynamics yokaga into play one ukabo karora uria ground ihana ni ukurikana hari ifuku kiraito muruge arandikire etagwo build politics arakoretwo uga atiriri ateti mahanaga ta thamaki ifuataga kuria mai marathie kana ungirora muti onaga urafuata kuria ruhuho rurathie koguo ateti ikine aria marahota kurora ground iria tuga factor ya mbere ya consideration ewe ingine factor nyike ciguka one tuga all politics are local koguo rio ku play politics ya kuria Murang'a ti uria ungi play politics ya kuria Naivasha county ya Naikuru koguo he maundu maingi ukurora one ukirora competitor ku of course uria kuhana tugithita ru case ino ya mundu gwetwo governor wa kuria Kirinyaga tondu nwe ru uroneka we akihero ari case study hari uhoro ucio wa magavana ri ni urona ni aroneka ta arenda guthie mwena wa kiama kia UDA na factor arathi areko gwo tondu wa factor ithatu inya one ni factor ya tungiuga ungirora ta ya mundu gwetwo Mathakarua ni urona ni arauga ni arenda kurugama governor wa Kirinyaga na ni arona okite aroneka ta okite mwena uyu wa thirikari tori ari opposition list ari mwena wa 2012 na 2017 koguo akaona tari thurete na kona tari competition
wakireria tungiuga tondu wa PS wa interior na ni ukuro horo cio rwahutiririo muno nginya hindi ya impeachment yake na agikoria ka loende kurugama giti kia gavana tungiririkana ndungikoria sure thirikari ire goka ire ithe ire araira kana Ruto kana ugathurwo koguo niguo kuonera tuga political security no ugehi uthi wethe giti kigira ni ukuona CS ikena ma PS ikimagethi gwetha koguo rulole agikoria gukana korwari agisupport hini mwena wa thirikari ya olekaga korwari thuretari maundu macio koguo these are the dynamics kana factor ya cironeka andu ingi mathie mathamite na muno ciratuika cira motivate muno ni locality kana siasa ile cia roko cia kundu kuko lita Muranga ugathi ukarora factor cia Muranga uko ni ta na ikuru ugathi ukarora factor icio one on lora compete na kela ground hana atia gucio lekereroka igikativitaga ateti ingiguthie magikaga shifting ya ciama aya tugithina mbere tukwamba gukorwo tugikiriro hanini mweshimiwa nigetha tukorwo tugicokereria no ni tukorwo tukiurania uhoro wigie kindu kiretwo koguo turari uhoro wigie kiama kiria kina ngumo tukiringithania na mundu uria wina ngumo kana ta kuria kiamba niguo gwathiaga na igu andu makiuga uhoro wigie atanga popular party na the popular candidate gwatuka riu ni kuroneka riu ithu tuthuranaga kuringana na kiama not capability ya mundu hau no tuko tugiuka no nyambe kumenyithia cigi Farmhood Ventures Limited aria maragwitira Matu Town View brought cia 50 by 100 kilomita 5 kuma tauni ya Matu ne ngirigana ria 20 wambe wiki 50 icio ingire kwa hinda ria mieri 6 kwina thitima kwina mai brought icio ciothe ni njirigire na igekirwo nginya kihingo na no urihe na installment tugura gikumenyithia na kwina discount kuri andu aria marariha cash na aria maragura megikundi guthie kuona brought ici no muthenya wa Jumatano na Jumamothi na gutire na marhi ma transport ni ndo horo makiria macere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 and Farmhood Ventures Limited guiding you to own ananiria nao na nigetha wigire brought kuria mwena wa Matu haria Matu Town View kilometero 5 kuma duka-ini cia Matu twamba twikirie na nigetha tugicokereria ngoka na ngiri 100 iria ngoka gukunengereria we uthiete kuria kwa pata no kageria ukorwo kiigithia ciringi 100 kuri 570 31 uguo ndiroka na ciringi 100 tugucokerera mweshimiwa Rebo na wakiri wa Rongo tuthie na mbere na kumurika acigi uteti na turania atiriri kuria ground ire ateti atono guthamari ni wira uriku marutite weri uri okurugamirire ri ni wira uriku ungituma umucokie ona angithie na kiama kiretwo Cow and Goat tukirie turacokereria Orerorera Kameme TV. Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa, maji haipatikani kwa urahisi.